Inooro TV nĩrĩkĩtie kwanĩrĩra na kũrugũria mogarũrũku merũ ceceni-inĩ ĩno. Mogarũrũku matiga mafans na mashabĩki amwe mena gĩkeno na angĩ makĩonania mixed reactions towards these new changes. Na Inooro nĩrĩkĩtie unveil some new faces who are joining this team ya Inooro, more so in the news sector, and also confirming to the fans, the people that it has retained, kana the news anchors and presenters arĩa megũthiĩ na mbere kũmarehera mohoro. Na oho no makorwo makĩrugũria tabarĩra njerũ iria marĩkĩtie kuongerera, na ĩmwe yayo ĩrĩa yakorwo ĩgĩkenerwo mũno nĩ mafans na mashabĩki nĩ ĩno ĩgwĩtwo uge waku, kwambĩrĩria Jumatatũ the 15th of April today 11 am nĩ rĩrehagwo nĩ team ĩno yothe. Wambui wa Macharia, Gathoni wa Kîeha, Ikuwa wa Boshi arĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩkĩtie kũjoin team ĩno. No oho hena andũ arĩa marĩkĩtie gũkenererwo na gũkũngũĩrwo mũno, and this because they have been brought back to the news desk ya Inooro. Na aya erĩ nĩ Njambi wa Njaũ mena Wakalura wa Nyũtũ. Wakalura wa Nyũtũ arĩrehaga mohoro kiumia 7pm and 9pm, nake Njambi wa Njaũ Juma 7pm and 9pm. Na immediately Inooro revealed that Njambi wa Njaũ is back on the news desk, mafans marakorwo makĩingĩra comment section-inĩ na kuonania kumakio kwao, na angĩ ona magĩkiuga nĩ metereire mũno kuona now that Njambi has been brought back, is kuraya also coming back to Inooro and the news desk. Na ona nginya makiumbũra they are eagerly waiting to see if it will happen. No kũrĩ hwaĩ wa ira, as Inooro TV officially unveiled and confirmed all the new faces, and also everyone who will now be part of the new Inooro TV kana the Inooro fresh team. To the fans' disappointment, kuraya ndararĩho, kuonania kuraya ke ndarĩkĩtie gũcokio kwa Inooro TV. It was only Njambi wa Njaũ, na mafans makaingĩra comment section-inĩ na kuonania kĩeha kĩao kana disappointment yao, na makĩendekithia kuraya gũkorwo agĩcokio onake, pleading that kuraya akorwo akĩheo a second chance. Iciarĩ imwe cia comments from the fans otoguo ũrakĩona magĩkaĩra kuraya akorwo agĩcokio Inooro TV, na magĩkiumbũra they were really hoping he will also be brought